Anyiti itemi matiganite macogerete mĩithikiri kuma taũni-inĩ ya Ngong'u matuĩkanĩire matũra ma Baridi, Kisamis na gũcokanĩrĩra mwena wa Osupuko, itanya inene arĩ rĩa gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa kũmahotithia kũgũra taurũ cia ũtheru cia airĩtu. Kũringana na atabania a mũriginyũko ũyũ, mekĩte ũũ kumana na kwambatĩra kwa namba ya tũirĩtu kuoha nda cia tene thukuru-inĩ wa mũthingi wa Osupuko, makiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra nĩ magĩa taurũ cia ũtheru na kũmagitĩra kumana na ũgwati wa gũcenjania mĩĩrĩ yao na mbeca cia kũgũra taurũ ici. A grade 3 child anaweza kosa sodo na atakuwa convinced na somebody mwenye anaweza kumsaidia, ata give in and then ataweza kupata atakuwa na early pregnancy. The school has currently has recorded 12 cases of teenage pregnancies, and it had really worried us because it's a school that we have been supporting for quite a long time, and we wanted to have a dialogue with the students, the parents, to do where the problem was. And during our conversations, we discovered that girls are engaging in transactional sex for them just to get the sanitary towels. So that is what led us to have this event. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, maugĩte harĩ bata airĩtu aya makuruhanagio maũndũ-inĩ matiganĩte ta ũcogeri wa mĩithikiri gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ nĩguo kũmoha meciria na oho mwana wa kahĩĩ ndagatigwo na thutha. Cycling nĩ ĩrateithia airĩtu ta acio arĩa marahikithio kĩa hinya tene, ũgakora nĩ mara shift focus yao towards cycling. Twĩrongai cyclers nĩ tũteithagia mwana nyingĩ kũmaruta drugs-inĩ, na nĩ tondũ rĩngĩ mwana nĩ ũndũ wa kũrĩra drugs-inĩ rĩu me baithikiri-inĩ nĩ makoragwo me comfortable. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Osupuko, Kajiado ya ithũĩro, Getwo Wacuka wa Kĩarĩ.